Dia wa irio mikawa-ini minene ni ucokereirie ona thiini were menini icagi-ini maundu ti ngurani indi ni mihango yanjiririe na ngia ya thi. Turi thiini wa gicagi gia Thigio Ndeia kaunti-ini ya Kiambu na mukawa-ini wa Hanjeri ni hindi meharirie marathi na mbere na uto mutugo wa icagi cai muingi indathi nene na munungo wa gitunguru kia mahuti niguo urakunyita ugeni. Ni thaicio ngiikara thi ni ukuria mucere na ni ukuria njahi na ni ukuria mboco. Mitaratara iria thirikari irarekereirie kuri ene mikawa ni ikirirwo guku. Twero tucokie metha uguo ni gucokia metha iri kuiganira mukawa wakwa nigetha customer make distance nigetha tutie watho uria tukuhota. Na mukawa urakuaga aguri 10 riu urakua 5. Twina kiha tondu mawatho maria marekerirwo ithu andu ahuthu tutingihota tondu wa mbere tutirari na wira. Hindi utari kurware turoka twaikara thi muka na murata waku mukwaria biashara na mukinywa gacai na muri atatu mukuhaniriirie ona kana kabatukirire nja uguo gwatha ici turakena no mbere yo niturathinite muno nigia kuria turatindaga uguo kwaria ma matena manini kuma hane mukawa wa Kung'u gicagi-ini kia Mung'etho guku Ndeia na maundu ti ngurani wa Kung'u agitariria uria wira ucokete thi na haha niho maraigua marangitwo kiara. Ndici ciothe turahotete gwika no horo wa guthima no turemo iyo no matuteithie tugithingio hote thimage mundu no ukoko undu muritu muno ikomisio thirikari iraheana ri nigetha na ithuĩ thirikari tume appreciate na tuonanie uguo roigire ne turenda kurumirira ri ni magiri kurumirira kamutaratara kau thutha wa mahinda hiyo uria megwithianga na maundu magire ri matikukiho chance iyo ya gwikinyia nginya thinacara icio marenda. Ukiri munene wa gicagi giki urakwira uria ciringi yatumirwo kanua o kuma riria tharikira ya murimu wa COVID-19 yakiririe na no kio uri muthenya wa mbere wa kuhingura mikawa kuri no kunderu wa aguri na riria maingiha mararira nja kumana na watho wako wa gukuhaniriria. Mukawa kuraingirwo ni andu atatu wa kana agaikara nja to karumu ne kanini nkiro de haja twathikira tugwathika ngone uria turero ni health tugathika nigetha tuhote kuhingurirwo wega hamwe na murigo wa guthima aruti wira mukawa ene mikawa marauga ni mahatiriirio ni mathaa maria metikiritio kwendia irio amu hwaini ririo kahua kaingi keruhaga gutiri na customer no kiria mundu arona ri o muthenya ri agacokeria Ngai ngatho. Turafuata mitaratara iria thirikari yugite ungirora hau nja hena mai na thabuni wa sanitize kugo na tutire na kindu gia gukorwo ati ni wiyigeire ati no ukorwo ati ona ngiandika muiretu wa wira ati ambe athie thimo kana nie athie thimo kana uguo kurakirwo ati mundu athimwo tutire na hinya ucio. Kuhingurwo kwa mikawa ino icagi-ini ni gucanjamurite aikari aria aingi ao mamathaga hunio gwa kimikawa-ini ino na riri no rio rera riria riri thiini wa icagi-ini ingi. Tuturagio ni tubanda tutuithiwe tondu ni tuo tuhuthagira kuria kunyua tutiri undu ungi tutarakiria raji turatoire na keki raji ndirari ya keki gatagati-ini ka mitaratara iria thirikari irariire kuri ene mikawa ni hamwe na kwa gukwaniria kwa aguri endia a mikawa guthimwo COVID-19 kuhingura mikawa kuma thaa 11 nginyagia thaa 10 hwaini guthima rugari wa aria maraingira mikawa na mundu ukiritie ithimi cia rugari degree Celsius 37 ministry ya ugima wa mwiri ikamenyithio na ihenya. Mutugo na mutaratara mweru wa kimirire uria wambite guthingatithio thiini wa mikawa yothe guku bururi-ini no taguo urahuthika thiini wa mikawa ya guku icagi-ini thiini wa mukawa uyu wa Kung'u ndungiheo tuindo twaku utaikarite itena ria mita 1 na nuthu kuma haria mundu uria ungi ari na ino ni mitaratara-ini ya guthingatithia kurigiriria gutamba kwa murimu wa COVID-19. Giribotera Inooro TV kuma gicagi-ini kia Mung'etho guku ni Ndeia kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Julius Karithi wa Munene. Thengi muno Bwana Kung'u.